Rũhonge rũrũ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ kuma kauntĩ 7 wĩgiĩ kũrigĩrĩria imwana kũheo mathomo marĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ ya itoi na ningĩ gũkũrana itoi na gũkinyĩria maobithaa a ũgitĩri riboti cia ũgacerũ wĩgiĩ itoi ici. Kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ kũgirĩrĩria andũ aitũ kũingĩra ikundi icio cia meciria marũrũ, na mũno mũno kũrora nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga andũ maingĩre. Koguo nĩ tũrutĩte wĩra na National Counter Terrorism nĩ ũndũ wa strategy ĩrĩa mũbango ũrĩa mokire naguo 2016. Makĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki, maugĩte gũtherema gwa ciĩko cia itoi bũrũri-inĩ gũkuruhanĩtio na mawĩra marĩhagwo wega kuma icigo-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri marĩa magucagĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na makinya kuo makagarũrwo meciria na kũingĩrio ikundi-inĩ ngananie nĩ thirikari. Vijana ama wengine wameanza kuingia katika hizi itikadi potovu, na ni vipi ambavyo tunaweza saidiana kuhakikisha ya kwamba hatupotezi vijana wetu na wenzetu wengine wana, katika ugaidi. Kiuga kaunti ciothe igie na mũbango wa kũrũa na meciria maya marũrũ nĩgetha bũrũri mũgima ũkorwo wothe harĩ ũndũ ũrekwo. Kĩndũ kĩrĩa terrorist metigĩrĩte mũno nĩ raia ũramenya, tondũ wĩra wao mũingĩ nĩ kũhenia mahenagia andũ. Mongereire atĩ ciĩko cia itoi bũrũri-inĩ no ihukio kaimana angĩkorwo mũingĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na maobithaa a ũgitĩri mahinda-inĩ mothe, nĩ amu itoi ici ciĩhithaga mũingĩ-inĩ rĩrĩa igũtabania ngero. Kamishna wa kauntĩ ĩno Onesmus Chatha augĩte thirikari no ĩrũmĩtie mbara ya kũhũrana na itoi, akiuga icenjagia mĩtugo mahinda kwa mahinda, ũguo nĩkĩo onayo thirikari ĩrambĩka mĩtaratara mĩerũ oro hĩndĩ nĩguo gũkorwo ĩrĩ mbere ya itoi ici mahinda mothe. Na wakijua kwamba serikali imewazingira na kuwafahamu pia, they also pia wanabadilisha mwenendo wao, na hiyo ndio jambo nilikuwa nazungumzia pale nikisema kwamba lazima pia sisi tubadilishe mbinu yetu ya kupigana na ugaidi. Kuna wĩra ũyũ wa kũrũa na terrorism nĩ gũthomithia andũ aitũ mamenye nĩ maũndũ marĩkũ meragwo magatũma wĩcirĩrie atĩ kwĩna maica mega waingĩra maũndũ-inĩ maya. Gĩthomo gĩkĩ kĩrehete atongoria a matũũra kuma kauntĩ cia Laikipia, Kirinyaga, Nyeri, Meru, Embu, Isiolo na Marsabit. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũhĩa wa Nyoike.